Thirikari hena ũhoro wa prime minister, weak prime minister, no nĩ ngoiga atĩrĩrĩ, harĩa nyandĩkĩte ndikwenda weak prime minister, ngwenda prime minister mwerũ na gũkorwo na amendment ya article 148 ya constitution, tũgĩe na deputy mũhe wĩra, ti wa kũheagwo wĩra hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ ho, tũgĩe na prime minister ũrĩa ripotaga directly kwĩ president na agakorwo nĩwe in charge wa resort na coordination ya government, tondũ 2022 rĩ, Gĩkũyũ rĩ, na ithuĩ nĩ tũkwenda tũgakorwo kuo na twangĩkorwo na prime minister ũhiana ndware aca. Number two, governors nĩ maregeire wabici nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo impeachment. Impeachment nĩ yeherio under the constitution, tureherwo article 232 ya constitution, national values, tureherwo chapter 6 ya constitution na tureherwo article 251 ya andũ a thirikari na meherio kiwango kĩa appointment, marehwo kiwango, meherio kĩa election, meherwo appointment, tondũ nĩ public service. Mũndũ wothe ũrarutĩra mũingĩ wĩra nĩ athiĩ under article 6, nĩ athiĩ under 232, nĩ athiĩ under 251. Nĩ tweherio ũndũ wa corruption, mũndũ ũgwĩtwo controller wa budget na mũndũ ũgwĩtwo auditor general matuĩkĩte pathologist, nĩ andũ arĩa mathĩnjaga andũ akuũ, mũndũ akaiya mĩaka 5, ũgacoka ũgatũrehera. Constitution nĩ ĩcenjio, nĩ maheo wĩra wa kũthiĩ ũkaingĩra wa mambe matwarwo every county, macoke makanyitwo, ũkaheo power ya kũnyita mũndũ na gũtwara biri. Aya, aya, Tondũ rĩrĩ, nĩguo, nĩguo. Bũrũri ũyũ ũrarũa mbara nĩ ũndũ wa gũtinda, gũtirĩ mũndũ corrupt thĩinĩ wa thĩ gũkĩra auditor general, gũtirĩ mũndũ corrupt ta controller wa budget. Aya. Wahota gũtwĩra atĩa mĩaka 5 mbeca iria ciyĩtwo, mũndũ ena mbeca enough cia kũhaka borithi, mbeca enough cia kũhaka magoti-inĩ, Uhuru agakĩnina corruption rĩ? Aya, thengiũ. Nĩ watho nĩ ũcenjio wa Anti-Corruption Act, kwĩrwo atĩrĩrĩ, Uhuru nĩ ũrĩrehaga majaji kuma nja, nĩ ũrĩrehaga ma prosecutor kuma nja, tondũ a Kenya matiratũteithia na magoti ma Kenya matiratũteithia. PMG, Limit ya PMG. corruption igoti-inĩ nĩ heanwo mĩeri 6. Amen, Kwĩna amen, na amen. ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, we na ũthikĩrĩrie ona wanda, nĩ ngũrũgama haha njuge mbu atĩrĩrĩ, ũnjĩre atĩrĩrĩ, Kamau, ũthikĩrĩrie, nĩkĩ gĩgũtũma kũgĩe na mũthĩni wa North Eastern atĩ nĩ marginalized, tondũ ndonaga makĩria ma ciringi Aya, 100? nĩguo, PMG. Ĩ, na mũndũ wa Kandara ũtonaga makĩria ma ciringi Aya, 100. aya, nĩtwanyita. Maragũrĩrwo mbembe nĩkĩ? Maragũrĩrwo ng'ombe nĩkĩ Thengiũ, hĩndĩ ĩrĩa thengiũ. ciao irakua? Thengiũ, thengiũ, Na ithuĩ mbembe mbembe ciathira nĩ ũndũ wa kwaga kaĩ tũtangĩgwagĩrĩrwo na ithuĩ mbembe Aya. ũrĩa maragũrĩrwo ng'ombe? Ũcio etagwo Kaĩ PMG inclusivity Kamau karĩ kuga atĩa? Njũgũna Na wa Ruthu, equality. independent Hapana, thinker nĩtũraherio wa kuma Kamau. kũrĩa BBI itũra gĩthomo rĩa wega, Kandara. na mawoni mekuo. Reke tũkinyie ndeto icio hau. PMG Kamau Njũgũna wa Ruthu kuma kũrĩa Kandara, ũcio nĩguo aciraga. Yuma ndereti njega, thengiũ mũno.